Murimi kuria tugaga turiaga tiri ta muthwa na tugaikara turi o manyanga nitukire Mazao na Afya niureonera Mazao na Afya kuria gukoragwo na services ciothe products ciothe iria we ukwenda kurima nacio ta murimi. And we are happy and privileged to have you accompanying us on this journey ya guthi kumenya Mazao na Afya ni wapi tugitwaro ni mwene atutware journey atwire Mazao na Afya niki Mazao na Afya niki kiri thiini Mazao na Afya niki gituheaga. Thank you ni gukorwo na ithuĩ na ungienda kumenya uhoro wa Mazao ura namba eno iri haha kana namba ici iri haha kana macerere headquarter eno guku ni ku HQ ya Mazao na Afya. Haha ni Makutano njira ya Embu na ya Nyeri. Iyo Makutano, that is where Mazao na Afya wako. Kuja. Mazao na Afya ni kambuni ikurite na igakura. Kambuni ikurorete we na njira ciothe in all dimensions. Ati murimi afatara giki Mazao, afatara giki Mazao, afatara fertilizer Mazao. Yani Mazao ni atuikite outfit ile ati kila murimi anamuhitaji. Tondu nake ni ahokekete ku make sure ati kila kiothe ari kwenderia ni agithuthuretie na gika maundu mothe nigetha wekire wagura kuma kuri Mazao advice wona kuma kuri Mazao ni ri agirire ndenda wone mwene Mazao nakwire niki giki agwiciritie weta murimi nigetha ambiririe Mazao. Kuna Mazao ina mutwiroreri we ni we witagwo atia na mbica yaku ri ehe murimi tondu we wikarite hau thi murimi ni we mruzi wako kile wa mwiciritie nigetha utuike wa gukinya hau kinyete. Thank you muno Kagure. Mareto makwa ni Bitakarane wa Nduma. Na ni director wa Mazao Group. Yes. Na Mazao Group ni group of companies. Yes. Ikoragwo na kambuni taithaga thĩinĩ wayo. Twambĩrĩirie Mazao na Afya ĩrĩa ĩrutaga wĩra wa kũdistribute kana kwendia both wholesale na retail ndawa cia ũrĩmi, fertilizer na mbegũ na nginya indo cia mahiũ. Gacoka ĩkendia nginya indo ciĩtagwo equipment, mbombo cia kũhuhĩra na indo cia mĩthemba ta ĩyo. Na Mazao na Afya ni kambuni ngũrũ kidogo tondu twamĩambĩrĩirie 1996 tũrĩ na my wife na twamĩambĩrĩirie kũrĩa Mboya na nĩ ngũheana rũgano rwayo no reke nyambe hutie ũhoro wa njahĩrĩra cia Mazao na Afya kana njahĩrĩra cia Mazao Group. So tuma Mazao na Afya Limited ndio ndakuranĩa kũdistribute indo cia ũrĩmi ciothe na headquarter ĩrarĩ Mwea no rĩu twĩ Makutano tũragĩire na headquarter njerũ gũkũ Makutano
no nĩ tũkoragwo na branches kũndũ na kũndũ tondũ tuna branches harĩa mũtithi harĩa Agitech seedlings ĩkoragwo na branch ĩmwe hau rĩu Mwea nayo ndĩragĩtuĩkĩra branch tondũ ndikuhota nĩ makũrutana rĩu nĩ igĩrĩ coke ume hau ũthiĩ Nairobi kũndũ gwĩtagwo Kamakis tuna branch ĩngĩ hau ume hau ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rũitũgito tuna branch ĩngĩ kũu Mazao na Afya ume hau ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Malindi bado tũrĩ na branch ĩngĩ kũu twĩna ĩngĩ kũndũ gwĩtagwo Mbura kũndũ gwĩtagwo Tana River ũrĩa andũ arĩmi amwe mararĩma mũcere na njĩra nene na tũrahingũrire ĩngĩ ya mũico kũndũ gwĩtagwo Marigat kũrĩa Baringo so wĩyo nĩyo Mazao na Afya no Mazao toguo rĩtwa rĩrakiuga rĩ nĩciarĩte tũkambuni tũngĩ tũnini mbere ya rĩngĩ na rĩngĩ ũthiĩ kũrĩ tũkambuni tũrĩa ciarĩte rĩ nĩ meciria marĩkũ marĩ behind Mazao ngĩheana rũgano rwayo rĩ niĩ ndarutaga wĩra na ministry ya agriculture ndatũmĩtwo Mwea ndĩ agricultural officer background yakwa nĩ agriculture na twarutaga wĩra wa gũthomithia arĩmi tũkamacerera mĩgũnda-inĩ tũkĩmeraga ũrĩa magĩrĩire kũrĩma na njĩra njega nĩguo tũhote kũgĩa na irio cia kũigana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no rĩrĩa ndokire Mwea ngĩruta wĩra wakwa nĩ ndonire kwĩna gap tondũ arĩmi kaingĩ nĩ maagaga ndawa iria ikinyanĩire ikĩro wakoragwo rĩngĩ ndawa iria marona rĩngĩ irauma kũndũ na kũndũ na ti njega na nĩkĩo ndonire hena mwanya ngiuga atĩrĩrĩ mũrĩmi tondũ nĩwe njũkĩte gũteithia rĩ no nginya mũteithie na njĩra yothe na ngĩciria nĩ kũhingũra nduka nĩguo nduka yakwa ĩkoragwo ĩta advisory center na bado no ndĩramahe indo iria mangĩbatara ndawa na fertilizer na mbegũ iria mangĩbatara iria iroretwo na igakinyanĩria ikĩro matige gũkorwo na hathara tondũ ũngĩkĩgũra kĩndũ gĩtagũgũteithia no nginya ũrĩgĩa na hathara rĩu twĩna maĩrĩtwo tũkĩambĩrĩria gatuka kanini nĩgetha ũkorwo ũrĩ sure kĩrĩa ũrendia kĩrĩa ndĩrendia nĩ kĩega na gĩthomo kĩrĩa ndĩrahota gũthomithia mũrĩmi ndĩracoka gũthiĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ wenda mbegũ njega ũthiĩ hana rĩu tũgĩkĩambĩrĩria na twambĩrĩria nĩ ũndũ wa aspect ĩyo ya gũkorwo atĩ nĩtũrahota gũthomithia mũrĩmi arĩmi nĩ matũnyitire na njĩra nene mũno magĩtũsupport mũno na tũkĩambĩrĩria gũkũra karĩ gatuka kanini mũno kanini na gwĩciria rumu ĩno kaigana ta rumu ĩno no nĩ ũndũ wa arĩmi gũtwenda na ithuĩ gũkorwo nĩ tũramahe support na mataro marĩa magĩrĩire nĩ yakũrire mũno na rĩu as we speak rĩu nĩ nduka nene ĩrahota kũdistribute indo the whole of Mount Kenya region nginya Kenya ng'ima ĩrahota kwenderia stockist kana arĩa macokaga kwenderia arĩmi makĩria stockist 2,500 na arĩmi na twĩna database ya arĩmi kuma 70,000 around 70,000 arĩa tũkoretwo tũkĩinteract nao. That's a big number. Na no tũragĩthiĩ tũgĩkũraga na harĩ njani ĩyo ya ũrĩmi ndĩthiĩte ngĩonaga gaps 1, 2, 3 na nĩcio ngoretwo ngĩiyũria na nĩkĩo Mazao ĩthiĩte na mbere na gũciara kambuni ingĩ. Gap ya mbere yarĩ rĩrĩa tũragũra indo tondũ ithuĩ tũgũraga indo kũrĩ makambuni marĩa me established kana marĩa me registered in Kenya. Kambuni ta Osho Chemicals, Syngenta, Green Life, by East Africa. Ithuĩ tũkagũra tũgacoka tũkenderia mũndũ ũrĩa wĩna nduka. Ukahana tawa distributor ugacoka ngatwarĩra arĩa mena nduka kũrĩa vijijini na makenderia mũrĩmi no bado nĩguo tũgeria kũgirĩrĩria mũrĩmi as much as possible no bado no tũkendagĩria mũrĩmi angĩkĩingĩra nduka itũ no tũkũmũhe services koguo tũkoragwo tũgĩkĩendia retail bado no tũrendia kĩ wholesale rĩu ngĩendia kana ngĩruta wĩra ũcio nĩ ndonire hena kamwanya ngĩona hena indo irendekana especially mwena-inĩ wa fertilizers cia maĩ na nĩ iraga kũrĩ kambuni ici ingĩ na
nikio ndecidirie kuhingura kambuni yakwa ĩtagwo Agri Price Center Limited nĩguo address ithenya rĩu kana yarore ithenya rĩu rĩa fertilizer icio cia mĩthemba ya maĩ iria ina quality ĩrĩa yagĩrĩire na iria arĩmi mangĩbatara nĩguo mahote kũrĩma na njĩra njega. Koguo kambuni ya Agri Price yendagia fertilizer icio pure? Yendagia fertilizer icio no bado no ĩgĩthiĩte develop product ingĩ. Tondũ ĩna nginya ndawa cia huhĩri cia mbaa na cia kũhuhĩra ria na cia nginya igunyũ. No mũno yathondeketwo na purpose yake ya fertilizer. Na kũrĩ mwaka ni fertilizer ũgũre steel fertilizer ũkĩrendi. Aca ĩyo nĩ indo ciayo gũthondekera ĩyo nĩ wĩra wa import products kuma mabũrũri ma nja tũkageria kuona atĩrĩ nĩkĩĩ kĩngĩbatarania handũ hana kana rĩu tũka research ĩyo rĩu tũgacoka tũgacaria product ĩyo kuma na nja tũka import sample gũkũ ĩkamba ĩgatestwo no nginya thiĩ through process cia gũtestwo okorwo nĩ ndawa andũ metagwo pest control products board kana PCPB mahĩtũkia rĩ na ithuĩ rĩu tũka import twa import twarehe rĩu wĩra witũ nĩ kũ-market tũthomithia arĩmi ũhoro wa ndawa icio nĩguo mahote gũcigũra na nĩkĩo twambĩrĩirie kambuni ĩyo ĩtagwo Agri Price na ĩna ndawa ta Afya, ĩna ndawa ĩtagwo Thondani, ĩna foliar ĩtagwo Maximizer, ĩna foliar ĩtagwo Biocell. Tuna product nyingĩ we portfolio ndĩngĩaga kuma ndawa 14 na twambĩrĩirie kambuni ĩno mwaka-inĩ wa 2015 that is 2015 na kambuni ĩno ĩgĩthiĩte ĩgĩkũraga no tũrakĩhoya mũrĩmi agĩthiĩ na mbere gũtũsupport mwena-inĩ wa kambuni ĩyo. Ũngĩruta wĩra bado nĩndathire ngĩona hagĩa na gap ĩngĩ tondũ arĩmi nĩndaikarire hau kabere ndakoragwo ngĩendia mbegũ mũno mbegũ cia mbembe cia nyanya cia mboga especially cia horticulture ndenderia mũno no nginya around 2016 hau ũguo ngĩona arĩmi matiroka na wĩingĩ ngĩgeria kwĩyũria atĩrĩ kaĩ arĩmi marathire kũ nĩguo ndacokire kũmenya arĩmi matiragũra mbegũ rĩu maragũra mĩũngũrwa ngĩgeria kũũria atĩrĩ maragũra mĩũngũrwa kũ natharĩ ici cigũkũ citagwo nĩ andũ kĩũmbe aca tondũ natharĩ icio cia andũ kĩũmbe no cikoretwo cigĩkuona rĩrĩa ndendagia nĩ kũrĩ andũ mokaga makagũra mbegũ magacoka magathiĩ magaita nyanya magacoka makenderia arĩmi no nĩndamenyire atĩ kũu tikuo marathiĩ kũndũ gwĩtagwo Naivasha nĩ ũndũ nĩ kwagĩte na tekinoronjĩ ĩngĩ ya kũmerithia mbegũ atĩ mũrĩmi handũ ha gũita natharĩ yake arathiĩ kũgĩra mĩũngũrwa mĩgima ĩrĩa itĩtwo nĩ professional ĩkamenyererwo na njĩra njega ĩgatiritwo atĩ ũndũ ndĩrĩ na mĩrimũ kana tũtambi atĩ ĩgacoka ĩkomithio kana ĩgatuĩka handed na njĩra njega atĩ mũrĩmi amĩoya mĩũngũrwa ĩrathiĩ ĩkagwata wega mũno na tondũ arĩmi nĩmonire hena value mwena-inĩ ũcio nĩkĩo mambĩrĩria gũthiaga Naivasha ĩngĩkĩũria atĩrĩrĩ mũrĩmi wakwa kuma gũkũ Mwea athiĩ Naivasha atware mbegũ acoke atware ningĩ agĩkagĩra mĩũngũrwa yakinya na akĩrĩ na reason ya gũthiĩ tondũ no akĩitĩre no tondũ ndarĩ na uwezo na professionalism no arĩhitagwo agagũteithĩka tondũ tene arĩmi nĩmaitaga na rĩu nyanya nĩciacokire gũkĩguthũka nginya nyanya ciĩtagwo hybrid ũgakoraga atĩ nyanya ya kũhanda ĩka ĩmwe ĩna ĩrauma ngiri ta 30 kabageti kamwe ucoke ũthiĩ ũthiĩ ũgaite na njĩra ĩtarĩ harĩrĩrie wega ũgakoraga mũrĩmi nĩaita no ndanahanda kĩndũ na ngiri ciake nĩciora na nĩkĩo ũrona nĩkĩo mambĩrĩire gũthiĩ mwena wa Naivasha rĩu ngĩkĩũria atĩrĩrĩ arĩmi akwa marĩkiuma gũkũ magathiĩ Naivasha ngĩciria atĩrĩ Naivasha ndĩgĩũka Mwea nĩkĩo ndambĩrĩirie rĩu kambuni ĩyo ĩngĩ nayo ĩtagwo seedlings ĩrĩa ĩkoragwo harĩa Mũtiri ĩrĩa ĩrutaga wĩra wa kũmerithia mĩũngũrwa ya horticulture ya mĩtĩ matunda ornamentals na indo cia mĩthemba yothe na ĩyo nayo nĩ kambuni arĩmi manyitĩrĩire mũno tondũ
na miambĩrĩria gwĩciria kwarĩ na ithenya na arĩmi magĩũka makĩihũria ithenya rĩu na njĩra nene mũno na nĩ makoretwo magĩtũ-support na kambuni ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkũra. Na rĩrĩa twambagĩrĩria kambuni ĩyo nĩ twathondekire gĩthomo gĩa kũ-launch kambuni ĩyo, no tũgĩciria atĩrĩ gĩthomo gĩkĩ nĩguo arĩmi mamenye atĩ nĩ twagĩa na unit ĩmwe ya kũmateithia tũtigĩte arĩmi na tũcoke twĩte aya angĩ metagwo stakeholders arĩa tũnyitanagĩra nao mendagia mbegũ na fertilizer ikorwo atĩrĩrĩ gĩatuĩka nĩ launch na gĩthomo tũgĩthondeka launch na expo na kũrĩ mwaka ũcio wa 2022 tondũ nĩguo twahingũrire kĩganda kĩu gĩtagwo seedlings. Arĩmi nĩ mokire na njĩra nene mũno tondũ twagĩire na arĩmi ta 3,500 na magĩthoma mũno. Rĩrĩa mathomire nĩ macokire makiuga atĩrĩ nĩ makenio mũno nĩ gĩthomo kĩu tondũ kĩna value na nĩ kĩamateithia na magĩtũria kana gĩthomo kĩu no gĩtuĩke kĩa o mwaka o mwaka. Rĩu mũrĩmi nake nĩyo kĩnyandĩkĩte rĩ akĩũria rĩ rĩu to nginya mũgĩtĩkĩra rĩu ũgĩciarwo kambuni ĩtagwo expo kana gĩgongona gĩtagwo expo rĩrĩa tũkoretwo tũgĩgĩka o mwaka kuma 2022, 2023, 2024 na 2025 mwaka ũyũ nĩtũrekĩte na tũragĩa na arĩmi aingĩ mũno. Tũrarĩ na arĩmi 35,000 farmers arĩa mokire gĩthomo kĩu kĩarĩ gĩa thikũ 3 kĩa mweri 2, 3 na 4 wa Oktoba na arĩmi maragĩthiĩ na mbere na gũthoma na gũkena mũno rĩrĩa tũrarageria kũmateithia tondũ gĩthomo kĩrĩa matarahota rĩ no amarehera hakuhĩ na the same time rĩ acio reta stakeholders rĩ moka mamathomithia ũrĩa product iria o marathiĩ gũtũmĩra o hamwe. So ĩyo rĩu gũkĩgĩa na kambuni ĩngĩ ĩtagwo expo no ĩrakũra no tũrathiĩ tũkũrĩte harĩa hau nĩ tuthiĩte tũkĩrora mathĩna marĩa arĩmi maragerera no ũndũ ũmwe mũrĩmi akoretwo na thĩna naguo mũno nĩ ũhoro wa wagi wa resources kana mbia cia kũruta mawĩra tondũ kaingĩ na kaingĩ mũrĩmi nĩ atigĩrĩtwo mũno nĩ mabengi tondũ maugaga nĩ mũndũ very risky kũheo mbia tondũ no akĩheo mbia no aheo mbia rĩngĩ mũmera ũthiĩ ũthũke okorwo nĩ nyanya ũkũhandĩte ũkorwo nĩ ciahĩa nĩ mbaa kana nĩ cianyitwo nĩ mũrimũ wa mũthingitho. Rĩu mũrĩmi agĩkorwo nĩ arathĩnĩka na rĩu kũgeria kũ address issue ya wagi wa mbia tũrambĩrĩirie kambuni ĩngĩ ĩtagwo Mazao na Afya Sacco ĩrĩa tũrenda arĩmi moke mamĩingĩre nĩguo tũkahota kũmahe mbia na njĩra ya raithi mategũthĩnĩka mũno. Ũkĩinteractaga nao rĩu ũramamenya wanono wani ũramenya Kamau ekaga ona nona na capacity yake nĩna koguo rĩu angĩũka agetie tũbia kũrĩa Mazao na Afya Sacco nĩkũhota kũheo makagarantana one by one mũndũ akĩheo tũbia twake agathiĩ akaruta wĩra ũrĩa ekwendaga kũruta okorwo nĩ inputs ekwendaga kũgũra akĩgũra Mazao okorwo nĩ mĩũngũrwa ĩkĩrĩ oho. So kau nĩ kaũndũ kangĩ tũrageria kũrora tuone kana no tũgerie gũgĩteithia mũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na no tũthiĩte tũgĩkaga maũndũ mangĩ tondũ nĩ tũrorete mũrĩmi tũkona nĩ arathĩnĩka mũno. Ũndũ ũmwe wa mbere mũrĩmi akoretwo agĩthĩnĩka naguo mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo kũrĩma atekũmenya athiĩ kũrĩma kũ. Ndĩrenda kwamba gũcoka hanini twarie ũhoro wa Mazao na Afya Sacco nĩgetha mũrĩmi aqualify kũingĩra Mazao na Afya Sacco rĩ nĩkĩ arabatara gũkorwo nakĩ? Sacco ya Mazao na Afya no ta sacco iria ingĩ rĩrĩa atĩ na maũndũ maritũ mũno share capital nĩ 5,000 na contribution ya mweri o mweri nĩ 1,000 ũguo mũrĩmi free kũingĩra na rĩu o ũrĩa ũgũthiĩ ũgĩsavaga rĩ nĩ toguo ũgĩkorwo na mbia cia gwĩka atĩ cia gũteithio nacio nĩgetha ũthiĩ wambĩrĩrie wĩra mũrĩmi atĩ Mazao na Afya
ni kambuni yambĩrĩirio nĩ ũndũ wa it was a need driven company na nĩ needs yaku ĩtũmĩte ĩthiĩte kũrĩte nĩgetha athiĩ akĩandĩrecaga problem yaku ĩno na problem ĩrĩa nene arĩmi ona sector yothe ĩkoragwo nayo ni problem ya mbeca tondũ capital ũtarĩ na capital ti ũndũ mwega ũngĩka no ũkorwo wĩna idea njega no rĩmwe nĩ gwĩka no rĩu Mazao na Afya no igua mena sako yao ĩrĩa we ũretwo ta mũrĩmi ũke wĩingĩre wambĩrĩrie gũsave no project ni ũkenda kũrĩma eka ĩmwe eka igĩrĩ ũbange mbeca ciaku na tondũ Mazao nĩ aramenya nĩ aroka on the ground nĩ arakũmenya ũrĩa ũreka na no mũratwarana even in the other sectors ari nacio rĩ nĩ ũkũhota kuqualifyithia kuoya rũni mũthia ajana so umeangaliwa sawa nĩ hĩndĩ ya kũingĩra tĩri-inĩ ũrĩa tĩri ta mũthũa biũ ta Kagure na wĩikari ũrĩa ũmanyanga nĩtũkoragwo na app kana platform ĩtagwo M-Toroli M-Toroli uspero nĩ atĩrĩrĩ nĩ M dash T O L O R I M-Toroli na rĩtwa ihũthũ ĩyo nĩ mobile trolley na gĩthweri trolley nĩ gĩthweri mobile trolley so app ĩno rĩ nĩ ya gũteithĩrĩria mũrĩmi kũgũra o kĩndũ o gĩothe angĩenda kuma Mazao akĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo online purchasing yani platform ĩyo hana Jumia mũrĩmi o harĩa arĩ nĩ ekũhota kuoda indo dawa fertilizer kana o kĩndũ gĩothe angĩbatara o harĩa hothe arĩ aoda arĩhe na arĩhe delivery costs nĩ egũtũmĩrwo mũrigo wake ho harĩa arĩ ndarabatara gũka gũtinda atĩ agĩũka nduka-inĩ ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka nĩ kũingĩra kwa nyamũ ĩtagwo Play Store thimũ-inĩ download app ĩyo ĩtagwo M-Toroli register na ambĩrĩrie kũgũraga indo na njĩra hũthũ mũno tondũ Mazao ĩrenda gũthiĩ ũrĩa thĩ ĩrathiĩ gũtirenda gũtigwo na thutha digital tondũ thiĩte mwena wa digital gwĩtagwo e-commerce ũguo nĩguo tũrenda mũrĩmi athiĩ akĩmenyaga koguo o harĩa hothe ũrĩ either wĩ Mombatha kana wĩ Gĩthumo kana wĩ Eldoret kana wĩ Itoguito kana wĩ Naroko o harĩa hothe ũrĩ no ũhote kũgũra indo ciaku ũkĩhũthĩra app ĩyo ĩretwo M-Toroli. That is great. Tondũ at the end of the day it is time wastage for customer agĩre kanyamũ kanini rĩngĩ tũbegũ tũnini rĩngĩ kabataraitha kana nĩkĩ no ahote gũtũmĩrwo indo icio na njĩra gũtũmĩrwo indo icio wow no igua kwĩna M-Toroli nĩ online app ya kũhotithia we kũgũra indo online atĩ ũrabatara gũthiĩ o thimũ-inĩ yaku download app ya M-Toroli download yaingĩra thimũ-inĩ yaku rĩu kuma hau nĩ ũkũhota kuoda indo ciaku kuma o kũrĩa guothe ũrĩ nĩ ũkuoda indo ciaku na ikũkore at your doorstep ũgĩetereire ki M-Toroli the way to go na nĩ tugire nĩgetha tũhote kũrĩa tĩri ta mũthũa na tũikare tũrĩ manyanga nĩ tũrabatara indo nyingĩ cia gũtũteithĩrĩria na Mazao na Afya nĩ matũteithĩrĩirie gwĩka maũndũ macio mothe